Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitane na ithuĩ, tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Haha twaragia ũhoro wĩgiĩ mbeca. Tũkuonagia wĩra witũ nĩ gũkuonia kwanĩka mĩatũ, gũthũya na kĩrĩa hingo ciothe ũrĩkorwo ũkĩhũthĩra ũkahota gũkorwo ũkĩmenya mbeca ciaku ũgwĩka atĩa. Ningĩ nĩ tũkwĩraga nĩ atĩ kũmatha ti hinya ta kũramata kĩu kĩoneku. Twanaigua ũhoro wĩgiĩ A Plus Motors arĩa matwendagĩria ngari, nĩ makoragwo na Makao Plus, ũhoro wĩgiĩ kwendia mĩgũnda. No tũtirĩ twakinyĩra hĩndĩ ya kũmenya kana nĩ makoragwo na insurance agency, no mũthenya ũmũthĩ njĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩrikĩra ũhoro ũcio na njĩra yerekereire. No ũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV Kenya, #KĩgunyĩKĩaWonjoria. Ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya, kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, twĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩgacĩra na njĩra yerekereire. Mũgeni wakwa, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Andũ ageithie mwĩrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na rĩngĩ nĩ wega ona ũkĩmwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga. Marĩtwa makwa nĩ Livingstone Mũrĩithi wa Kĩhwaga, na ndutaga wĩra na A Plus Motors Limited arĩa mendagia ngari, no rĩu niĩ ngoragwo department ya insurance, ndũgamĩrĩire A Plus Insurance Agency, ndĩ manager wa wayo. O toguo ndakũngĩtarĩria mwĩroreri, twanaigua mũkĩendia ngari na mũkĩendia mĩgũnda. Hihi rĩciria rĩa kwambĩrĩria insurance agency rĩaumire nakũ? Rĩciria rĩa kwambĩrĩria insurance agency twakirire tũkĩona customer nĩ maroka tũkamenderia ngari, no magacoka magathĩnĩka makĩrigwo kũrĩa makũruta insurance. Na tondũ twĩna foundation njega thĩinĩ wa A Plus Motors, board ya management ya A Plus Motors yacemania ĩkĩona nĩ kwagĩrĩire mahingũrwo na makorwo na agency ya insurance nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũ-link customer na kambuni cia insurance ngũrani ngũrani. Yeah. Nĩ wega ona taramba gũthiĩ gũkorwo tũkĩmenya nĩ insurance irĩkũ mũkorwo mwĩ nacio rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ arege gũthiĩ kwa insurance ĩngĩ direct oke gũkũ kwanyu? Wega wa gũthiĩ kũhũthĩra agent waku nĩ atĩ in case rĩrĩa wabatara ũndũ kuma kũrĩ insurance waku, we tondũ wa gũkorwo na direct contact na andũ a insurance, nĩ agũgũteithĩrĩria kũheo services ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ agũgũteithĩrĩria kũ negotiate insurance yaku na terms and conditions cia insurance igakorwo irĩ njega. Kĩndũ no mwene mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari mũroki. Nĩ indo irĩkũ mũkorwo mũbangĩire andũ arĩa moka kwa insurance agency, nĩcio products? Thĩinĩ wa insurance agency itũ tũndiraga na insurance cia mĩthemba mĩingĩ. Wa mbere twambagĩrĩria na ngari tondũ nĩcio twĩ nacio, na nĩkĩo tugaga insurance hena ya ngari. Na insurance cia ngari ikoragwo iganĩtio maita ta matatũ. Ya mbere nĩ comprehensive, ĩrĩa ĩgitagĩra ngari yaku na ngari ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa mũtino ũngĩoneka, ngari ĩngĩiywo na material damage. Wa kerĩ hena third party insurance, ĩyo ĩgitagĩra the other party, rĩu tiga ngari yaku ĩhotaga kũrĩha party ĩyo ĩngĩ. Hena ĩngĩ ĩtagwo third party fire and theft, ĩyo ĩgitagĩra ngari ĩyo ĩngĩ na ĩgacoka ĩkagitĩra ngari yaku ĩngĩhĩa na mwaki kana ngari yaku ĩngĩiywo. Ũgacoka wauma harĩ insurance ya ngari. Twaimĩte ya insurance ya ngari rĩ, premium yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Premium ya ngari comprehensive ĩtaragwo ĩrĩ a percentage of the value ya ngari. Nĩ tuge ngari yaku nĩ value ya kĩndũ 1 million, harĩ a certain percentage ĩrĩa ĩkoragwo ĩcetetwo nĩ IRA, nĩyo ũkũheo a certain percentage of the value nĩgetha rĩu wone thogora wa insurance ya ngari yaku. Wathiĩ harĩ third party rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ standard figure, regardless, ĩkoragwo ĩrĩ standard figure ya ngari ici nini na ngari ici nene. Tũthiĩ ya kerĩ. Ya kerĩ nĩ harĩ cover ĩngĩ ĩtagwo WIBA. WIBA nĩ Work Injury Benefit Authority. Ĩyo nĩ kũringana na watho wa Kenya atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra ũkoragwo wandĩkĩtwo ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cover ĩyo, na cover ĩyo ĩprovidagwo nĩ employer. Yes, ĩyo ĩtaragwo kũringana na andũ arĩa mandĩkĩtwo, mũcara wao, that's how ũgũcoka ũkũhota gũ compute the WIBA. No ũbatiĩ gũkorwo wĩna cover ĩno? Cover ĩyo ya WIBA, as long as wĩ mwandĩkwo, mwandĩkani nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũgatĩra cover ĩyo ya WIBA. Premium yayo? Premium yayo nĩyo ndauga ĩtaragwo ĩrutagwo kuma andũ arĩa wandĩkĩte, mũcara wao, time frame ĩrĩa marutaga wĩra, hau nĩho ĩgũcoka compute nĩ insurance company. Ũkũmahe all those details nĩgetha magũ the figure. Yes. Tũthiĩ cover ya gatatũ. Hena cover ĩngĩ ya gatatũ ĩtagwo medical cover. Medical cover nayo thikũ ici nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte, mĩrimũ no ũthĩnie andũ, na nĩgetha kũgitĩra thogora ũcio mũnene wa gũthondekithia mĩrimũ, nĩ harĩ cover ĩyo yaumire ĩtagwo medical cover. Ĩyo ĩteithagĩrĩria kũrĩhĩra mũndũ thibitarĩ rĩrĩa admitwo. Na insurance companies nĩ makoragwo maheanĩte guidelines ũrĩa cover ĩyo ĩgatagwo kũringana na ũkwenda gũkorwo na limit ya mbeca ta cigana. Nĩ tuge ũrenda gũkorwo na limit ya ngiri ta 500 kana milioni, kuma 2 mirioni nginya 10 mirioni nĩ ikoragwo kuo. So out of that nĩrĩo rĩu kũringana na mĩaka yaku, mĩaka ya family yaku, hau nĩho insurance ĩkũhota gũ compute premium. premium ya ĩrĩa ũkũrĩha mwaka. Hau nĩ hega nĩgetha ona maharambĩ marĩa tũrathiĩ na mbere makorwo makĩnyiha. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ mwĩcirĩtie andũ arĩa marathoma nao nĩ mũthondekeire kaũndũ? Ĩĩ, nĩ gũkoragwo na education policy ya ciana. Ĩyo ĩgatagwo nĩ mũciari, ũkauga kũgitĩra rĩrĩa ũgwĩka maharambĩ mĩaka ĩyo yakinya, tondũ gĩthomo kĩrathiĩ kĩhaicĩte rĩ, ũgũthiĩ ũcĩvĩte mbeca nini mbeca nini, no rĩrĩa mwana waku narĩo agakinya wa kũingĩra rĩngĩ form 1, tondũ mostly gĩthomo kĩritũhaga gwakinya form 1 nginya university level, nĩ tuge mwana waku nĩ wa mĩaka ta 2, ũkũmũcĩvĩra mĩaka 10 nĩgetha ĩgĩkinya kũingĩra form 1. Mostly maingagĩra form 1 na mĩaka 13. Akĩingĩra hau form 1 rĩ, hau insurance nĩ hega step in. Mbeca iria ciothe ũkoragwo ũcĩvĩte rĩ, nĩ magũkorwo mena bonus. Rĩu magakorwo makĩambĩrĩria gũkũrĩhĩra mwana waku kũringana na cukuru ĩrĩa agetwo kana cukuru ĩrĩa akona, nĩgetha mwana waku gĩthomo gĩake gĩtikanakinye mũico. Tareke twarie ũhoro wĩgiĩ life insurance. Ah, life insurance nayo nĩ njega mũno, na actually harĩ mũthũngũ ũmwe waugire atĩrĩrĩ, "We don't take insurance cover because we are going to die, but we take the cover because those that we love are going to live." Insurance cover, life insurance ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ, whole life na endowment. Whole life nĩ yakuga atĩrĩrĩ, niĩ ndoya insurance ndarĩha ihinda rĩrĩ, nĩgetha ingĩgakorwo itarĩ ho, tondũ hau ĩyo nĩyo thabarĩ ya mũico itũ, arĩa ndatiga, akorwo ngakorwo thiĩte ciana ciakwa itarĩkĩtie gĩthomo, nĩ ikahota kũheo mbeca iria ngakorwo savĩte na bonuses, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ndanaigua ũhoro wĩgiĩ domestic cover. Ĩyo nayo ĩkoragwo ĩgĩcover kĩ? Domestic cover rĩ, ĩkoragwo ĩkavĩte nyũmba yaku na indo ciria ciĩ nyũmba yaku. Ũheanaga indo iria ũgũrĩte na thogora wacio, na nĩ hau nĩho nginya thimũ ici tũhũthagĩra na moko citaragĩrwo, ũkakorwo nĩ TV iria ciothe wĩ nacio nyũmba, fridge, ũgekĩra mathabu ciothe, ũkahe insurance, ũkamena nyũmba yakwa rĩ, ĩna value ya mbeca ici. Out of that ũkamena rĩu he quotation ya mbeca iria njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, nĩgetha in case anything ĩngĩoneka, kũiywo kana nyũmba ĩhĩe, nĩ ũkũhota kũrĩhwo hathara yaku. Mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Hihi nĩ kaũndũ hena kaũndũ tarĩtie kĩgiĩ insurance cover ĩno ĩmwe? Ndĩreciria makava iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũcover cia insurance ndakũgwatĩra, no nĩ twĩraga mũndũ etha insurance harĩa andũ arĩa mangĩgũteithia, nĩgetha ona thĩna ũngĩoneka matigakũrĩra, nĩ ũkahota kũma trace na ũteithĩke. Ĩĩ. Hena ĩtagwo personal accident cover. Hihi thĩinĩ wa brochure yanyu nĩ mũkorwo mũmĩkavĩte? Personal accident cover rĩ, ĩyo njugaga gũtirĩ mũndũ wothe ũthiaga ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Ona angĩkorwo wĩ barabara, ũngĩkorwo wĩ gwaku nyũmba no wĩteme na kahiũ, ĩgitagĩra mũndũ any accident ĩngĩgũkora, na actually it is an essential, nĩguo njugaga, kũrĩ mũndũ wothe, ithuothe, na ndĩkĩrĩ goro, kũringanaga na limit ya ĩrĩa ũkwenda, 500,000. Premium yayo ĩrĩnjagĩra kuma 3000 nginya 9000. Mwaki nĩ ũkoretwo ũgĩtũcerera haha na harĩa ũguo. Ndiũĩ kana hihi nĩ kũrĩ na cover ĩkoragwo ĩkavĩte andũ arĩa mangĩtũngana na mwaki? Nĩ kũrĩ cover ĩyo. Nĩ tuge biacara cia andũ cingĩhĩa, harĩ cover ya business. Ĩyo nĩ cover ĩteithagĩrĩria kũgitĩra biacara yaku either ĩngĩhĩa, ĩngĩiywo, so ĩkoragwo ĩkavĩtwo hamwe na mwaki. Ĩĩ. Na ũici ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩhanĩka, ndiũĩ kana nĩ mũkoretwo mũmĩkavĩte onayo? Tũkoragwo nĩ tũgaidaga customer itũ wega kũringana na cover ĩrĩa mũndũ arenda. Nĩkĩ tũgũthiĩ na mbere twĩyũrie atĩrĩrĩ, bata wa mũndũ gũkorwo na insurance ici ciothe rĩ, nĩkĩ? Tugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩna harĩa ũngĩonekera. Kũgitĩra thĩna ũcio rĩ, nĩkĩo tuoyaga insurance. Tugaga it is to protect the to protect what we don't know ĩrĩa ĩngĩũka, nĩkĩo tuoyaga insurance cover. Nĩgetha andũ magĩe na confidence na matuĩke a gũkorwo makĩmenya wĩra ũrĩa mũraruta. Nĩ tuonaga maita maingĩ mũno mũndũ nahota gũkorwo akĩihũria claim yake, mũratĩki mahinda manene. Ndiũĩ kana hihi ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩ make sure atĩ mũndũ wakorwo agĩũka kũrĩ inyuĩ nĩ mũkũhota gũkorwo mũkĩmũrĩha na ihenya? Niĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga customer akwa moka, na ndĩmeraga angĩkorwo claim yaku nĩ genuine, gũtirĩ insurance company yagĩrĩirwo nĩ kwaga gũkũrĩha. What ithuĩ ũrĩa twĩkĩte, tũndiraga na kambuni ĩrĩa tũramenya atĩ thĩna ũngĩoneka, customer witũ ndagũkorwo arĩ ũgwati-inĩ wa gũte indo ciake. Na nĩkĩo, tondũ nĩ tũrutĩte wĩra na kambuni nyingĩ rĩ, nĩ tũhotete gũcivet, tukona kambuni ĩno ndĩngĩtũthumbũra claim ĩngĩoneka, na nĩkĩo tũkoragwo na confidence tũkĩra customer thiĩ kambuni-inĩ ĩno, tondũ ona thĩna woneka, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ gatagatĩ gake na kambuni ĩyo, nĩ tũkahota kũmũbuatĩrĩra na to make sure claim yake nĩ yarĩhwo, na to kũrĩhwo gwiki. Timely payment. Nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ motungata maya, na motungata maya no wakorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra njega. Hihi andũ mangĩenda kũmũkinyĩra, mangĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tũkoragwo na namba citũ cia thimũ, nĩ tũkoragwo na internet na website, so no ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 999, no ũtũhũrĩre thimũ ĩngĩ 0736 999 998. Andũ nĩ maroneka nenda-inĩ matukũ-inĩ maya, hihi inyuĩ nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu? Nĩ ũgũtũkora Facebook, A Plus Insurance Agency. Nĩ ũgũcoka ũtũkore thĩinĩ wa internet na www.aplusinsurance.co.ke. Mwĩrori wakwa, ngwĩciria nĩ weiguĩra, no tũrĩ mũgũkorwo tũgĩthagumia macio me mothe. Ithuĩ no gũtema twatema ndeto ndeto kinyi. Wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmarũmĩrĩra, nĩ megũkorwo magĩkũhe na njĩra ĩrĩa yerekereire. Nĩ gakinya kahinda kangĩ tumagare tũthiĩ thoko-inĩ citũ, tũrore indo ngũrani iria irathiĩ na mbere gũkorwo cikĩendio, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkenerera wonjoria witũ. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Tũthiĩte oro na mbere na kwandandũka nĩgetha gũtigĩra nĩ twakũhe ũtungata na njĩra ĩrĩa yerekereire. No ngĩgũtiga nĩ ngũtigaga na thimũ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩciria ũhoro wayo. Ngũgũtiga na gũkwĩra atĩrĩ, mũhĩi mbara-rĩ, no ũrĩa ũikara mũhĩrĩto-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ wothe wendaga maũndũ mega ndangĩgĩa maũndũ mega ategũkuhĩrĩria. Ndũngĩtuĩka mwonjoria ũtangĩingĩra biacara-inĩ, ndũngĩtuĩka wa kũgacĩra o ũkiugaga na kanua. Angĩkorwo nĩũrenda kũgacĩra thĩinĩ wa wonjoria-inĩ, rika wonjoria-inĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra, nĩ tondũ rĩ, ũrĩa ũhĩaga mbara no ũrĩa ũkoragwo mũhĩrĩto-inĩ. Ingĩra biacara-inĩ, ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Handũ-inĩ harĩa matũ mũthenya ũmũthĩ ũtuĩka wa gũkorwo ũkĩgacĩra, producer wa program ĩno gwĩtwo James Mũcai, twagũcokeria ngatho, tũgũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbere ya marigũ, ũrorĩma gũkumia.